Mĩhang'o ya wonjoria ikĩro-inĩ itiganĩte ithiĩte ona mbere na kũhagũka kũrũmĩrĩra mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19, rũhonge rwa ũkui na rwa ũgendi rũkĩhatĩrĩrĩka makĩria. Ahũri biacara na atongoria nĩ mathing'ĩrĩirie thirikari ĩtĩkĩre kũhingũra bũrũri, makiuga bũrũri no gũcoka ũracoka thĩ wonjoria-inĩ, na kĩrĩa kĩagĩrĩire kũgathĩkwo nĩ kũhĩmbĩria njĩra iria cirutĩte wĩra kũndũ kũngĩ. Itumia zile pesa ziko, iweke mambo ya COVID ya vaccine, ipatie kipaumbele. Afadhali kufunga mambo mengine ndio tupate pesa za COVID. To ensure kwamba serikali itafute pesa kwa hali na mali, walete chanjo, kila mtu apate chanjo, ndio tuwe huru kutembea bila kuwa na wasiwasi. Mshauri yangu kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ya kwamba tufanye mpango ambayo wengine hawajafanya ili Kenya iwe inaongoza katika bara la Afrika yote. Maya mahanikite rĩrĩ namba ya arĩa manyitĩkanĩte na mũrimũ wa COVID-19 yonekete ĩgĩthiĩ na mbere na kwambatĩra makĩria kaunti-inĩ ya Nairobi ũkĩringithania na kaunti ingĩ. Kwa mũhiano kiumia-inĩ gĩkĩ mũthĩ wa mwambĩrĩrio, kaunti ya Nairobi yarĩ na arwaru 256, naguo wa kerĩ kaunti ĩno ĩkĩandĩkithia arwaru erũ 272, na wongerereku ũyũ ũthiĩte na mbere kiumia-inĩ gĩkĩ kuonania kaunti-inĩ ya Nairobi mũrimũ wa COVID-19 nĩ ũratherema na gĩkĩro kĩnene. Icigo iria ironeka ihutĩtio mũno nĩ gũtherema kwa mũrimũ ũyũ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ hamwe na Embakasi ya ithũĩro, Makadara, Embakasi ya gatagatĩ, Ruaraka na Dagoretti ya rũgongo. Naguo bũrũri ũrĩ wothe wandĩkithĩtie arwaru erũ 787 rungu rwa mathaa 24 kuma kũrĩ ithimi 6,892, na gũkĩrĩ ũguo mũtambĩre wa mũrimũ ũyũ ũrĩ harĩ gĩcunjĩ gĩa 11.4%, na warĩa mahonete rungu rwa mathaa 24 nĩ arwaru 428, arĩa mahoneire mĩciĩ-inĩ marĩ arwaru 293, nao 131 makĩhonera thibitarĩ, na warĩa mahetwo njanjo nĩ andũ 1.6 gũkũ njanjo ya mbere ĩkĩheanwo kũrĩ andũ 144,638, nayo njanjo ya kerĩ ĩkĩheanwo kũrĩ andũ 616,992. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ no ũrathingatwo ũthiĩ na mbere na gwĩkĩrĩra mawatho ma kũrigĩrĩria mũrimũ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.